Single mother, they can also produce very handsome with the dental formula. And the side pan. Here's the only guy You can have who pays to see us. Our Lord Bishop, we love you so much. Thank you. Tutishuhaga nawe nego tu ati we mukuru. Nego koro you are the only goat. Thank you. That we know. Ona hau ha gukurari. Mundu waragete tucio man saimo. Na ni akirire horo cio muno. Muthuri moru muno. Kwiraga andu uri ati ndi mukuru. Yes. Na ni mundu urenda kwi protect we mwene. Tondu ni ngwirite kaingi. Yes. Ndi kindu stand 3. Mansai mwani magana matinga muiga dereva Kenene ari muthuri gutire kihe kingiri manaitinga ari muthuri na riu niwe ujambagia ati we mukuru mena mundu witagwo Mankush. Very unfortunate Mankush onake ni aragia ciaku muno na mutha witu ona mutha ni mundu ikaraga atari na story cia gwaka bururi iria cigoro akauga ni cia njei ona mundu ungi uraria ndeto ciaku muno ni mundu gwitwo Kiunjuri Mweshimua Kiunjuri onake ndiraigwete andu arari na aragucambia riu acio ni makaiga ati oni anake ati we ni ukurite muno acio riu acio ni Kiunjuri ngimumenya ri arutaga wira kwa Ntimama ole Ntimama ni ndio kahi together go ya wamburi ano ndamenya ire mweshimua ucio na ngani andu aingi muno manjambagia ure ndi mukuru kamakia muno tigathikiriria itu magucambirio orimo wi ukite na ikigoti gia kubai makiuga ati ni itho wa kubai makiuga wi itho wa kubai matire macokera horo cio riki na macokire makiuga ati ndina neheirwo mithini ndandasara o acio ni riu ni ndi ndona andu taya you have funny listeners characters ginya ni makauga ndina nyamu yo ndu ungi mahaka mai ma baraka mekonda mai ma baraka getha tumagucie nari karibu sana ndamuwisi wiki yo yothe ni twakomisi muno na twakwenda muno na turamenya tuoka ni tugukura ona kaundu no tabarire eno ni ihuritwo ni andu matari ega he andu magubangeire na ndingitikira ni nyendete andu anyandarwa muno he mutumia na no agwitu ndi kuri arutite murimu ucio uretwo Jackie Warire ni ndamumenya he andu ethete akauga he ngui woigire ikoragwo gwaku itagwo Jackie na kiundu kiu ni arenda ku involve aciari ndikoragwo he gwakwa ni guikara tuikaraga nayo kugu ni ndikoragwo gwakwa no we gwakwa ni njikaga kwe wangeci tuinayo ati wangeci na ngui atigirwo ni mwana athi guthaka mubira na itagwo Jackie kiundu kiu ni kirehete wari mwari ni ndamirorete ira na ndiroragwo muno tondu mwene no nginya urore kana ekuo ndige kana wamenya athuri makinya miaka itu makoko kwene aya ona baba wanyu ekwa Josephine kabisa utiri muthuri we gwake mundu kwa mwake na thingira wena gakiubu gathingira kau niko ka muthuri uko nginya itindo yo guikara ha na ni ukomagwo ati ni urangomira ciana ndukaiga muithikiri nyumba tiga mubira ucio nja no gakoma ngui eretwo Jackie urakomanirio nayo iyo niyo erehete thina muno hena aciari marethwo makwaririe tondu ni uratuika ritwa riu ndurari huthira uria kwaririe thina wa Jackie we ni uyi niki stairs niki akoragwo agika stairs hathi ndaruta wira guku thina nduri ngui korugaruga guku tiripota tiki ageraga kikameme dental formula rank na kekorage yo ngui eretwo Jackie no ndiamenya gitumi kietwo guo ukwenda muri kanake atige amiuraga tiga gwitanagia na wega ni huruke koguo senator reke tuge tutikwaria ciake ni yake no andu atindikite atumia yake no tukiri okuo ni yake na mwanake ucio ni yao na tutingikiuga mamecenjie ritwa no ndungimenya horo wayo rimwe njari ngi thiini ndimenyaga horo wayo biu karibu sana ni ndi mukenu you're looking very fresh
Yes. And very smart. I have been there. Yes. Kumera twatiganire, pushing, fighting. Yes. And kweyethera space. Tondu no nginya wethe. We nayo ni roneka even on your face. Wakeria hau ri uguthie gitaru. Whether more than that space. Uguthie gitaru, but we love you, karibu sana. Niwe watigire wanjira muthenya umwe atiriri. Yes. Twatiganite nawe haha tukonana wira-ini. Twatigana ri ndacokire kuona gathimu. Riu ri ndamba gukinya haha ndeciragia ni Githurai. No nä kå gä å ka wiki ä yo nä ndacoka kuona mbica-inä nä rwayo wathiaga no anjetwo akinyo haha rä u nani å rä a ngå bangä ire wega wakwa ndingä thiä kå nene no gä tarå na nä wangweteire andå a Airbnb marä ona mbara onao nä marehete thä na nä marauga nä å raruma customer iria iratå thikä rä ria ciäkå na nä å raciruma no gekä ra ta ndagä ka 5 cia therapy riu customer nä irora Airbnb nä irora either Airbnb eherio tondu ona cia Airbnb irathikiriria kameme no nä ũraiga atĩ nĩ iratwĩta mbũkũ rĩu rĩ yes acio moyaga rumu nyũmba icio nĩ nyũmba executive nĩ matuere nĩ tũikarage kũu tũikarage o kũu rĩu tũtingĩũrania ona ithuĩ twende kũhurũka tuthikagiriria caimo twĩ kũu tũkiuga igue mbũkũ ici twathikĩrĩria kata na caimo andũ acio magĩrĩirwo gũtũ accommodate matikambe kũnegena matikanegene mũno ĩni karibu sana rĩu nĩ twatigĩte maũndũ twaragia yes na maũndũ macio nĩ njokete ngageria kũmakinyĩra mũno na ngakora maũndũ a bit difficult aya koguo twohe mĩcibi nĩ maũndũ mamwe ma mawatho yes and he mũndũ ũnjĩkĩte ũru aya etagwo wakiri Ndegwa Njirũ kũnjĩra nĩ agũka na ndaroka ona gũkũ nĩ aroiga nĩ aroka na ndarakinya imagine kacukuru acokete nĩ wĩra atĩ ũingĩhĩte ũrĩkũ wa gũkorwo makĩaria ũhoro wa mena gĩthomo marathoma kĩretwo one term nĩ ndĩmwĩraga atĩrĩ nĩ project at one term nĩ project ya masters atĩ na graduation yake nĩ 2027 August koguo gĩthomo kĩu nĩkĩo angacokereire mũno it is a very crucial project so I don't know I stand to be corrected. I'm not a prophet. Yes. Na ndirĩ Jew. No ti arũme aingĩ maikaraga one term. Thiĩ date we. Nĩ ũkanjĩra mũthenya ũyũ ũngĩ. Irarĩ tamu cigana. Nĩ ũkanjĩra. Ta wanũ tũĩke mahoya mothe kwĩra Ngai. Ngai ndũgakĩnjona. Ndĩrorera ũguo twĩrorere tũgakorwo maitho na twĩra gaka gakire rĩu akiri-rĩ mũndũ mũthomu mũno na nĩ agĩkinyĩra maũndũ marĩa akanjaga mũno no nĩ akoragwo tũthikĩrĩirie mũno na mũcĩrĩ-rĩ ũngĩrora akiri ũcio tondũ nĩ mũndũ mũthomu wega-rĩ endaga hĩndĩ ĩrĩa hena ngucanio hena ngũĩ he operates good under pressure very good na rĩu ithuĩ tũtingĩmuona twĩ nawe na gathemba tondũ ithuĩ tũtirĩ na issues nĩ tũgũikaranga no ũngĩmuona kana oka gũkũ ũmwene nĩ ndĩramwetha rĩu rĩ na nĩ ndandĩka wandĩke hau Ndegwa Njirũ wanted by priesthood nĩ tũramwetha ithuothe tondũ nĩ mũthuri ũkĩrĩ mũrata witũ no nĩ akĩũraga mũno hena mũthuri wĩtagwo Eribo boguo witũ harĩa Legacy handũ harĩa ngũrwe njega mũno na ndĩrarĩ hau na ndĩrarĩa ngũrwe hĩndĩ ĩngĩ na ĩragĩa thĩna mũno atĩ tondũ ndũrĩ ho na ciugo iria mararirie ti njega nĩ makũnjambia ti hega ho maraiga atĩa no toguo haragerire mwena wa Njaki tondũ kigi mahĩtia nacio nyamũ icio tondũ wa kwagĩra mwĩrĩ nderorera ngũrwe ĩyo na nĩ noru biũ ĩcurĩtio nene-rĩ ndarora mũno ndĩrona tarĩ we ndarora ngũrwe ciakwa ciariga citarĩ wa kĩrumba andũ acio nĩ makwenda marorwo na gũtirĩ hĩndĩ tũtakũmonia ũru rĩu kwanja ndĩrameria warĩa no nginya ũgakua nĩ ũndũ wa Ndiriani nĩ ũndũ wa mwana nĩ ũndũ wa kuua mamu wao
atä kareo nä ĩrathiĩ mwena ũcio na rimbo ndwĩ nĩ mũirũ nĩ arĩ thĩna wa andũ erũ na nderwo ngũgeithie nĩ Joel Mucembe na nĩ atigĩtwo nĩ baba wao imagine na twarĩ kuo nawe na tũtigũcoka kuo mathiko rĩngĩ. By the way no tweherie kĩũndũ kĩu no nginya nĩgetha tũtorie maũndũ mamwe. By the way he maũndũ ũngenagia mũno nĩ ũcobaga maũndũ macio wega mũno no ngĩnjĩra nĩ ũkahe lift nĩ ngakena ũngĩnjĩra nĩ ũgangua hawa nĩ ngakena ndikaria rĩu ũgũikara ha gĩtĩ gĩa thutha biũ thutha biũ aca reka wage gũthiĩ tu hurũka hurũka tu ingĩona njomokete ngari ya mũthikabu akiugĩra kameme-inĩ nĩ ũkangua kũrũria TV iraigua na Nũngari TV na Nũngari TV icio nĩ ndeto icio rekaga kuo nĩ MK Moses mutha nĩ akũhe ndeto ciakwa nyingĩ mutha nĩ erĩga kũnyandĩkĩra message itarĩ very good kĩnjĩra atĩ nĩ amenya thũ ciake atĩ niĩ ndĩ wa mbere atĩ nĩ amenya thũ ciake aramenyire rĩti ũguo ndeto icio ahetwo na tũrakena mũno atiga wĩra anyandĩkĩre now I know my enemies tondũ ndiathomete wega ngĩandĩka same hau anga nĩho harehire ndwandĩkĩte wega ndarĩ mĩtambo-inĩ andĩka-rĩ nĩ ngĩciria nĩ kĩũndũ kĩngĩandĩka ta mĩtambo-inĩ na nĩ ngĩandĩka same rĩu twĩ thũ rĩu as far Easter nĩ ngũgwetha ũtũnyitithanie no nginya either twethe mũndũ wĩtagwo Kagombe tondũ nake nĩ tũkoretwo agĩtindĩka ndeto ciaku mũno ndiamenya nĩkĩ nginya mbunge ndĩronire kĩaria nginya mbunge arũgamĩte akagweta ti akaria tu akauga Mr. Speaker akore are you in order yes ndiamenya ndiye nĩ hathiaga atĩa hau Sitima no nginya tũwĩmenye ũhoro ũyũ nĩ mbara nene no mbara nene nĩkũiyũire gũkũ ĩni tondũ angĩkorwo Women Rep nĩ arorire nĩguo ndathikĩrĩria Sweet Master akiuga atĩ arathiĩ bũrũri ũngĩ-rĩ ti bũrũri nĩ wĩra araruta wene nĩ ũratũmenyithia kũrĩa president athiĩ therĩ ekĩrĩte project ĩrĩa ĩroka next year no mwaria wa thirikari Sweet Master arenda gĩtĩ kĩu tondũ nĩ gĩtĩ gĩtwa Women Rep gĩtĩ nĩ open T-Master 2 no cokio wĩra-inĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ I love that mũndũ ũrĩa ũkaga haha tanoka-rĩ I want to lay just a foundation ũrĩa ndĩrenda twarĩrĩrie ũmũthĩ mathaa marĩa Ngai egũtũteithia twaririe ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo law na tũkiuga life ĩkorwo ĩiyũire laws na nĩ ngwĩciria thikĩrĩria aitũ nĩ mekũhota kũnyita wega mũno mawatho maya nĩ marĩkũ mangĩ nĩ mandĩke Bible-inĩ mangĩ nĩ mandĩke mabuku-inĩ mangĩ nĩ mandĩke katiba-inĩ but in everything in anything tũtũragio nĩ mawatho na mangĩ-rĩ ndakũria nĩ silent dictating na to nginya makorwo ho ta rĩu for one mũndũ tawe-rĩ mũndũ atinda andũ-inĩ na andũ aingĩ marakũrũmĩrĩra akorwo kwĩ watho ũgũikaragĩra we nĩ gwĩthamba nĩguo no nginya mama ucio nĩ tũikarĩire na ndwĩrwo werwo nĩ mũndũ aca ĩyo nĩ law number 1 gwĩthamba wĩkonyore na gwĩthamba-rĩ generally gĩkũyũ gĩkĩaria ũhoro wa gwĩthamba kĩnyitaga guothe nginya nguo na kĩ the way you appear kuma hair do the imagine your nails it is very expensive right and sometimes kũrĩ andũ matũraga watho-inĩ ũcio wĩ build ability yao rĩu no ũkore nginya rĩngĩ ũkĩiya nguo cia jaki tondũ ciatũrĩ citikũigana no wĩ watho ũrĩa nĩ ũtũhinyagĩrĩria mũno especially rĩrĩa tũranyithi nyamũ-inĩ ici ici anywhere online nĩ ũroraga mũno ũhoro wa nguo he mũndũ anjũririe hĩndĩ ĩmwe andũ acio mũkaga TV-inĩ nĩkĩ tũcenjagia nguo o mũthenya sometimes it's expensive tondũ watho ũrĩa ti wa mũndũ aca nĩ nature nĩyo ĩna mawatho ĩiganĩrĩire na ĩgakũigĩrĩra mathĩna atĩ it's a must no nginya wĩke maũndũ mau he maũndũ nĩ ngũkũgwetangĩra we tuge ta rĩu nyũmba yothe-rĩ
ikicorwo ni mundu uria mucori na ni mundu muthomu no ri akidesign bedroom, sitting room, kitchen, dining room, bafu, ni agirigagiriria handu hetagwo kioro, toilet, na kioro ri ni getheirwo maritwa maingi we tondu ndege-ini gitagwo nga Crocs, bathroom, bathroom, no wana mawira maria gwititwo kundu ladies, gents, ni kundu gutabataraga Ngai maundu ma mangi muthera Ngai andeithie. Ngai ni akundeithia tu nene. Ngai ni akundeithia mbia icio. Ngai ni akundeithia magoka no guthi kure mundu ga ndathi gwiteithia we mwenyewe, you don't need anybody. Now ni ruyo ni watho ati kindu kia mbere handu hothe harakwo urirora muno anenge no uriganirwo tondu ukiri mwaki kindu kia mbere kwambia site kia mbere pio ni kioro nigetha mabundi maya makorwo handu mangirugama no anyita na atumia aria marehaga cai na nä gå kinyaga rä u kwa advance nä mawatho maya rä gwakorwo cioro cia rå me ticio cia atumia nä ngayanie gacoka mawatho maya å ngä marora no å make må no tondå we live in it no tå regetarä kaå kahå thu tondå twakorire å guo no nä å lå å kona nginya kanitha-inä tå rä tä kia no kä ro gä atumia kä kä o gä athuri na andå nä ahonoku na nä hanä kä two hau wadada chocha wadada kwandika uginya na githwairi wa dada na hiyo ingine ya wadugu nigetha ndukahitanie akarogama mutumia uraikara githeragia gakwira ni wahitia njira hawa na ni kanitha Narayo kaginya Bishop Wanjiru gutira ginya Bishop Wanjiru kwake rukokorwo kugaitwo guo law cici tondu na very natural gutire mundu ru wandika ciciaragwo nawe na ugakora system iyo na aciarira makurera kana house girl uri wakurera wathi na thari ku otherwise gutire handu magatwarana hamwe o tiga gukwa-ini. I have been following law ikoragwo iri imwe iyo bado othe tondu taru kioro kiria turariete ki haha na murango wi haha na kahaha ungithie wodi ta haria wangorete ri urakora mwena ni watumia uyu ungi ni warume na ni arwaru na ni arie waru pio ona nduratwara imagine kwanja ri gutiri mundu kamaga thibitari gucererwo aca ati hure thimu ati riu hure thimu juga ndarara Kikuyu njigirorere ndina Sarethi na tikiro ndani nyito ya Keyu ndikeyu ati goka rucio ni kurwara right na andu acio bado matire turastro wodi imwe tondu hano mwena wa rume mangiagira mwiri agirire ku Wajini T-Master ahonete otuko acha mwana anatumia magithiururuka rimba wodi wikaga uguo thitima nä ihoragio kuma thaa thita moninä ndawa nigetha må relax rä u å ngä hona gä tha-inä kä u rä no gå korwo ä on duty gå tiä må ndå turacagwo wodi ndå ngä hokwo andå acio nä makome kwao na nä arwaru nature rä ĩgakorwo na mawatho mayo twamekoririe ũguo haya nĩ gũkaga definition ya wĩtĩkia rĩu we tondũ kugaga atĩ akristiano sometimes nĩ mũkwaragia na moro njiko he mũndũ arateithirio nĩ aithĩramu marahothithania mirioni igana rĩa kĩndũ mateithio ũmwe wao no gwitũ ndĩrona twĩna rũmena mũno I don't know imagine those our brothers no tũhoe karibu hanini kũrĩo tondũ nĩ ũgwati mũno korwo nĩ mũkristo rĩ angĩhihinyĩtwo ũngĩhinyĩirwo kũu reke ngwĩre na tũgathi live kĩndũ gitu kwamba nĩ kwamba gũthi live day life rĩu tap share hĩndĩ ndĩna kũmuonia mũthoni akinyua akĩkua orotuĩka nĩ mũrimũ wa gũkora ta ũrĩa ĩkoraga andũ arĩa angĩ tuĩke nĩ ũrarengwo kũrũgũrũ he mũndũ ũragerio ũrĩa angĩingĩra kũu Mangai athiĩ live ta kurogwo kurarengwo na kauga nä kuriku riu maundu-inä mamwe rä I can relate yes tuli andu aguthi live pio very unfortunate pio ndirikanaga mahinda maria twagimaraga tugituĩkĩra itume ũhĩ-inĩ tugituĩke arume kuria twagithiaga no muthenya na iraini mwarĩte no mũndũ ũmwe anake-inĩ arĩa akũrũ rĩ nĩ ũratwenderia guoya na nĩ tũingĩrire rĩu kĩrĩkia gwĩciria mũndũ ũcio nĩ kĩekaga tondũ arutagwo kĩongo tu kwa ndagĩtarĩ agatuĩka
ne anyitete ha nginyaka ne agacoka kuu kwa ndagĩtarĩ akaruta kĩongo rĩngĩ ni ndarora ũguo ngĩra Ngai mwĩrĩ-inĩ nĩ agũthiĩ kũrua ni na tũrĩ ingĩ twarĩ kĩndũ ta naite no niĩ nĩ marandindĩka mbere na nĩgathiĩ namba 5 tũgacenjania harĩa kũingĩra tondũ mũndũ ũrĩa wĩ mbere wĩra ũrĩa araruta na in definition ya nature nĩ kĩndũ kĩhũthĩkaga mũno gũthũkia andũ amwe mawatho ma kũrwara nĩ watho ũmwe wa nature no menye no yo dawa irarutwo gũkũ ũguo andũ aya matũthondekagĩra dawa me mĩtĩ methaga me ũrĩa mekaga gũtirĩ kĩndũ kĩgĩragwo nja ya nature everything is there makorwo marenda gũthiĩ na gũkũ kũthiagwo kwa mweri-rĩ makapaki rĩera rĩao na everything he boy ĩmwe ndonire Mombatha hĩndĩ kwagũire mũtumia na kana harĩa ferry-inĩ ngari ĩkĩharũrũka he boy yarĩ rumu handũ na nĩ yakuma na nja yale omukawa gocia okite kuhuruka maundu-ini mayo uguo irorete news ikiririkana andu ikiona ndu mathinikire muno ikirutira igiuka yakora borithi ahu ikimera ngari o mundu andu acio no ndimugiri na ukaundoka ni kura guharuka njuke nao akiurio ni ukuhota akiwa boy ikihumba nguo ikioha indo inekeba kiariria media gicoke kuwa riu wira o niguo nduta kuma ndi munini gikana mu Jerman kana wako I remember aharuka ri thondeka thati agicoka ndariirie media augire maundu ni tofauti kouja ri things are different na kari arogamerirwo ni Raila Raila no watometwo akanyabare nĩ kwaria mũndũ wa divorce ũrĩa humbĩte mũthenya wa hiki nauma akiuma kũu rĩ ũretanĩte no ũrĩumire kwa boy ũyũ ũmũrie gũtirĩ warageria press mũndũ kwĩra ciana ici baba wao nĩamatigire igenyo irarorio mwana-inĩ no magĩkoiki boy augĩte nĩ mũrogi mũno agĩtoboka kũu rĩu niĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ Paul nĩaugĩte nĩgetha mũthuri ũkĩ atũhe ũhoro Paul augĩte ti wega kũhikania ũngĩona arĩ wega kaba gũikara ũguo no rĩu onaga andũ haha marenda kũhũthia Paul atĩ mũndũ arĩ mwone uge nyingĩre nguo aingĩra kũmũhe mĩeri 6 aretha kansara arenda kanseri na aciari na thuri a kĩama na ng'ondu ya mwĩrĩ ũmwe kwa ingĩcana nakaikio arare live nakadaihu bataraire ngari yambata igũrũ na mũtumia ũcio na mwana tondũ na mũndũ aume wiki andararĩria media things are different boy acoka ũrumu ũguo nĩguo gũthiaga ndĩroragĩra andũ moka nginya kanitha-inĩ kũnjia nĩ ũhiki arenda ngamũrora ũguo ngaigua nĩkĩ ũrenda mũndũ witũ kanjĩra nĩguo biũ it's okay no niĩ makaga koria Ngai mũndũ eciria ũguo makaga ona arĩa njohithanagia ndamohithanie ndigagwo ngĩka ũũ haithuru sawa no tũrĩonana ukandani kayarĩga gwĩka ũhiki no no mokie mũno arangere eciria onake arorete kansura nĩone Dr. Sarago makanjia kuga ni pressure ya wazazi ati ni pressure mũndũ anaga ruo nginya ũkaririkana ũhiki ũcio ũkaumena mũno ũkarigwo warĩ wake no kona mũndũ we mũcogi mũno ni na nĩ ũtukũ ndibũ ciambagio ũtukũ kuma thaa 4-inĩ tiga no ona mũthenya rũgami na ndũnathi gwake ndinahota gũthiĩ nĩanegenete mũno arĩa kũrĩa Alabama nĩ manegenete mũno no ũcio rĩ ũcio nĩ arĩ problem Grace eriko akorwo igĩte hau thutha rĩrĩa gũcina nyama tu haya rĩu niĩ ndĩ kũu njikaraga na hau thutha nyingĩraga ũtukũ ndikara kũndũ kũngĩ kĩu nĩ kĩirĩtu kĩa maitũ very good lady aha no Sabina rĩrĩa tũgathiĩ kũu nĩ tũgathiĩ Texas tũgacina nyama atuonia harĩa gĩragwo rĩ we nĩ athi maũndũ make very good araige mĩtambo-inĩ mũno Bishop wa Ng'ombe nĩ agũthikĩrĩirie Bishop Michael wa Nderi ona Evangelist wa Ngũnjiri na angĩ aingĩ amũkĩra ciothe icio nĩ njamba citũ thank you Bishop wa Nderi nĩ mũrata cia Bishop wa Ng'ombe ndiaragia mũno
tondu ndahota gwĩtio Ngoima no nĩ mũrata wakwa mũno na no akĩonire nĩ kiumagaririe maitũ nĩguo koguo nĩ arĩ mark life-inĩ yakwa Wangũnjiri-rĩ ũcio nĩ mũndũ wakwa na nĩ ngwĩraga kaingĩ nĩwe ũkoragwo akĩndora rĩu tiga harenda kwamba gũthama gũkũ-rĩ rĩu nĩ andeketie mũkĩmwĩre ndĩ mwega mũtinona ndĩ mwega mwĩrĩ mũtinona ndĩ mwega mwana ũcio nĩ mũhũtu kĩmwĩra arore hau tondũ nĩwe ũkĩndoraga rĩu-rĩ Bishop Samuel Muthee Kamau nĩ anyumagaragia tũkĩũka haha no Muthee nĩ araiga nĩ arakorora hena kĩhoma gĩkuo ndirĩ ndĩramenya nĩ kĩĩ kĩrarĩ na gatonye kĩna andũ othe na niĩ no ndaingĩra na ndoima wega wakwa nĩ kuma irima rĩu narua no rĩu Bishop Muthee tondũ wa gũtunguha-rĩ ndarahota kũrũa mbara ciake either he's fighting a disease or weight si ararũa naki arahũra weight kana mũrimũ ĩno nĩ confusion tondũ among maũndũ marĩa atwaria we auga atĩ akahike nda na nĩwe arera ndarenda kũingĩra irima rĩrĩ ndakũingĩra atĩ ngwĩre kwanja kanjĩra acio nĩ andũ erĩ mandũ makũrĩ we harĩ gwĩtagwo Lindsay Wangarĩ maitũ kairĩtu kega mũno rĩu kangora njirĩ mũciĩ gakinya mbere thutha wakwa-rĩ agĩthiĩ parking agoka kĩũria kĩa mbere nĩwe ndenda mũthoni mwarĩtie atĩa ngamba ngoria ũhoro wa skin care rĩu ĩyo ĩkuo rĩu ndĩ nayo ndingiuga atĩ ndĩrĩ rakinya hatiathire wega hau mwana ũcio arĩhirwo gũkũ nĩ nyina tondũ manũmĩrĩire nginya wĩra-inĩ magĩthũkĩrie wamonira na matikũnjĩte nĩ maroka na mũirĩtu ũcio okire kwanĩrĩra thĩ yothe ndĩ wa mĩaka igana matanya makwa maingĩ nĩ athũkirie kũrĩa ndaroraroraga nĩ mathũkĩirie no rĩu tũgĩkĩatana nĩ tũtũngĩka rĩu tũtũngĩka na andũ wĩ ithe wa Gen Z kwanza rĩ na mĩaka ĩyo Gen Z kwanza difficult nĩ nditũ wewe mũthika bũroiga nĩ difficult nĩ twĩnyitie mũthio kũhandwo andũ acio rĩ koguo na ti kũrera ũru tũrerirwo nĩ ithuĩ tũrarera ciana icio ũru by the way tũrĩ o hau nature-inĩ thĩna nature ĩno rĩ as we are talking in the nature ũngĩthiĩ thaa ici ũtonye thibitarĩ o thaa ici kĩndũ kĩa mbere and this is a very very good thing people to catch what I'm saying tondũ ndĩrĩte andũ guo kanitha-inĩ no Sunday ndiarĩ kuo tondũ Bishop Wanjiru rĩ githindũkĩ rĩu nĩwe mũnene wakwa nĩ arĩ na anniversary na nĩ akiuga nĩ mũnene wakwa nderwo ndigathiĩ no ngũkĩinũka na memo rĩu rĩ ha kaũndũ nderire andũ waingĩra thibitarĩ rĩ this is something doctors always value but us we don't na nĩkĩo tũrucaga I have lost a lot in my life. By the way, I'm a good counselor, most sought after in South Africa and the East and West of Limpopo. Limpopo. East and West of Limpopo. Now West Sahara region. But one thing, when you think you know, you find that you don't know. Wow. Number 2, gũtirĩ ndagĩtarĩ wĩthondekaga nĩ ndĩ mũrata wakwa wĩtagwo Wangũi na nĩ ngwĩraga ndĩta John wĩ haha nĩ ndagĩtarĩ mwega mũno no wa nyina no ta Wangarĩ etagwo Nderitu Wangũi is a good doctor na anjĩraga atĩrĩrĩ most of the time ndagĩtarĩ athiaga kwa ndagĩtarĩ and he ndagĩtarĩ tũtũra nake gũkũ na wetagwo Dr. Stephen Karanja na nĩ ahurũkire nĩamũhe kĩhurũko mũno nĩ mũndũ mũthomu mũno no arĩa ahurũkĩire nĩ mata now under other doctors kwanza juniors niyo kĩo ndĩ mũtarani ndĩ mũthomi wa maũndũ maya ma falsafa no mũndũ ũmwe arĩa mokĩte harĩa kũndora woka-rĩ meragĩrwo na hau nja atĩrĩrĩ mandagĩtarĩ na mũndũ ũrĩa mũrona rumu ĩyo-rĩ nĩ mũndũ mũthomu mũno kũmũkĩra you are junior koguo he ndagĩtarĩ mwokire anyihĩte mũno atĩ nginya arakanjĩta my senior no ngũcirĩ rĩtwaro rĩa gũrũki tondũ ndigũcie na he toro mwega to ciũria njũragia rĩ ngũcie he toro tarĩ mwega na ngeciria rĩngĩ nĩ gĩcohi now what these people do nĩ kĩrĩa ithuĩ twagaga na andũ mangĩkapta haha nĩ hega mũno atĩ waingĩra thibitarĩ ũguo rĩ kĩndũ kĩa mbere ũragio name na wandĩke ũguo na nĩ ngwenda Teresia athikĩrĩrie haha tondũ he maũndũ maingĩ akũbatara kũmenya tondũ twĩ kuo ithuĩ athuri
tuthie tugacoka majenzi yes. riu twina maindota no icire ni muhiki na haha ni hega muno yes. marika-ini maitu ngai angikuonera 1,000 tu o muthenya oi turenda ingi 1,000 tu riu ni ndatura tondu airitu aya ri matindaga maundu maingi ukikona ngiri ubunjanie ri ubunje ciothe ikorwo inyingi ri no karuta gikemo muno ni ngiri bunjange ukamurutira meri ugacokia ni ona ni atigia no mukonana rucio rucio rwakurure oho no riu point eno sweet master ri irende korwo na 5,000 10 andu ayo ngamamenyeri uguo no wathira sincerely tondu haria mwiri ugathirira hinya ri ta riu haria wamenyeire ni miaka mingi na ria wokire ria mbere ri nigetha nguone wega wokite mucii kwina aini a Nyandarua othe tukenda maundu ma ciaca kuu na niho ndakuoneire kuruca na ngionana mundu mwega na ikorwo twakiaragia ciaca twari ingi muno na aria twari nao hau ri ngiona ngi ni marakumenya mundu uyu niwe and in understanding kindu kia mbere ni hoguo uyu etagwo atia muthoni wa kirumba hau niho riu una muthoni wa kirumba ucio waingira ucio mweru wi bas toji hau muthoni wi mwega ndi mwega ndatacenjagia hau kindu kia mbere ndagitara kurugia wi wako haria mbere handikitwo name igoka kindu gitagwo age wa miaka igana ikarumirira resident wira kuria uma kuria uikaraga hau thi hagoka wira uria urutaga haria thi biu no ni marora kindu maundu mothe ritwa miaka uikaraga ku namba cia thimu contact icio ndagitari uyu agakwira atiriri wamba uingire rumu iria uthimwo vitals wathio kinyira tiri kiro iringithanio na miaka no raihu Kenya mkiu kinyitete nginya haha tondu ndagitari nenda kurora atiriri uguo uigana ri na murimu uyu ni iratwarana kweli are you carrying such a disease tari weri we no menya hamwe na andu aya this team ino ni timu njaga muno korogwo nayo na ni makorwo makijika therapy so we ndugimenya ugikura tondu mwina sweet master hane kura maundu kaire tugaka na ka mikandao na kaire tukega so you have a good team like 4 hours in a day no ukorwo undu-ini haria ukuingira we are just talking you know that mundu haria ingiraga ri andu mati expectaga uguo like now you come here where do Bishop JJ ni murwaru gutiri mundu ngitikia kindu kia mbere murenda kumakoni ni conmanship yo muthoni na antika ko dispenser you are ready ya ready itha adrokathi anigira pay bill tondu gutiri mundu ngitikia no arware atiriu ni ndiraria haha na no nirona ngi ngoragwo na macicio matatu he ma ku walk he ma guthoma na he ma gwetha maya mangi my purpose ni ma gwetha maya mora na ndaheirwo prescription ni Dr. Apollo riu ngoragwo na matatu guti mundu ngitikia ati to show off tikuonania but mundu anginumirira guo he handu nginya ndereba atigagwo ukaingira kwi ndagitari tu na gutire ingira mundu gatamba ya kare gagacokio ugathimwo wa mbere andu makinyia miaka 40 kwambata na iguru arume othe magirwo guthie once test share prostate agire magikogo pop smear atumia ithuĩ andu arume matimetikira tondu kinya uria cancer yo roragwo ya prostate ri munorere wayo ri ndogite ronga heha no arume ngene mendaga gwikwo test yo na iritu ona no mundu magotonyera hau ri niri ngaheha test yo no kuri mwe areke ngwe akone reke ngwe nayo now no na maundu maria andika na rora urito waku urito uyu ni uraiganana na age no itwarana wagwe miaka 35 no rio hana you look like your mother when we mamu wanyu kana we akarora kiro ici ni kuri uriaga wega kana ni kwanyu ni kuri witi kiundu kiu ni mukuanagia nyama maundu maya mothe ndagitari udana ta maundu ungi arenda kumenya details ici arikia ri agacokia karatathi kau riu ingira rumu iria ukore examination riu ukore ndagitari uria ukwandika haria andike ni kwi murwaru arikie kugo tutire na wira naku ku no tugutinyia no riu ri
nature ya ndindika hari we ri tona ndona muiritu muthaka mweru wa Nyandarua mumemerekia ri tutindaga kumenya how old are you urereirwo ku uthomete nginya ki ni ugurukaga ni kuri muguruki kwanyu ucio watuitwo ni agurukire mwatoranite na coguo ni uiyaga thuri muthuri ndangikoma na kindu wi hau ni uborire mundu okiraga karigwo niwe na ndanda gukuima na kana ta kuonia ndarago trust muthuri ucio kainuke muiye kire ekaga andu aingi arume aingi tondu meguoya muno wigi ko handu atumia na nitukona thina ucio you better na we by the way arume thina kura moraga akarega kuoya thimu inu atumia meciragia nio moraga tio I have been in class for that arume othe nio moraga ngai pio ongeibiriria mundu witagwo Joseph ari arais marie na ihu akibwaga boyo yenda guthina ngari cia mbere tika ne muraika waingiriire ekumeria eni ni turangite ni ukarora kama mathabu na reke rugugu hana ri na ritwa riu ri andu othe megucira ndi sawa ku kabangire ujagwo ma media ini jagwo kanitha kuma hau ukaigwa mathiko and most of the people who have big names riu no njire aya makoragwo nawe no magiru gukuroraga no cares about us you should waikara hana sweet master wa mwagari ndukambe gukonkurudi ati nyuire johi ni acokereire johi na ne tunyuire johi ndana thina kunyua niwe munyuire na koma Ben Rose na ya munyua muthenya ungi na anyuanga no nginya marore kana gaku ri no nginya karore baba wanyu ri no nginya roja tondu andu angiri nginya itura ndungihota kuga wina thina then kwi mirimu ingi utangionia mundu tondu ciiga ici ciothe ni citu na hatiri kiga ona kimwe giaku kiharaihu na hakiri ongiuria ndagitari wothe ukura gutiri kirahiriria hakiri nginya karagara nini gakuguru ciothe ira control na mutwe now thina witu ni umwe we don't know what really we want in the nature tondu bara iria turwaga ni iratwarana na ithuĩ toguo ndakurohora Bishop Muthe muthuri ucio no kuhe wake ni wa kindu mita imwe na nuthu arafu riu gutunguha riu na homa riu ri mundu othe kuga ni konora ti murwaru ni konora na kwa jere story ya mundu ati ndatigire thigara tene adu mejagira mundu tarwara hanini we oigwe story kwa gatonyo ni koragwo ne thirikari ona taru kwa jere ke arathoma ngatheti muno maramurogire we nona hindi rorarija unako kora na mabũrũri mau ũrathiũrũrũkaga na ndege mabũrũri maingĩ kũrĩ mũndũ ũyũ ũrarĩ thibitarĩ nĩ kwĩhitha ate skrini wekagwo na ekagirwo China Guangzhou ni kuhenania muthoni tiganake maheni konda gitari nginya mabũrũri mararagweta ite ingoko tuku ni kuorari te Saudi Arabia ta muiru tungeha wetagwo Miriam mwana oru wena tugeithia kuri andu moi kuri orwarite ni kundu kuru muno usiato he ndagitari wonaga ngaina tundungirora guku tukahurwo mbica ugurukiro korona andu ni uguruki wa biu ta riu ithu ahunjia ri oroka haria ndukera Jesus no kamera ngai amuhoni in the name of Jesus na we hana Bishop Muthe wena ndawa karundo haha wauma ngari ni kindu kia mbere ni kugutha na ari ukinye mucii he Bishop ndikwira kana ndikwira off microphone ahurukire ahunjiria nginya gikara thike gongona-ini and after that he died niki tondu haria wakinyio ni andu matina kuhe chance ya kunegotiate na nature na nature ni njuru na nature ni difficult nature ndiritha na ukanau it is a matter of time ndakonyithania law cia nature nyina wacio wothe tagwo time ngaire ni handu ha thogothanirie miumbire-ini kiumba gothe ndio nikitukanu tondu ngikirora we uria uigana ri kana no tutigana nawe turore Teresiri uria kaigana ri ni kaithu tukena indo ciothe iriko na atumia no kaciare no kaige muthuri nyumba no gatwike nyina wa andu ni kaihuruge gothe no indo iria imwiri uyu ri kuma maitho maniuro maturi na mbere na thutha na iguru na thi ri ni mundu umwe how why tondu mundu akirirwo we ukoragwo na kanua tu na nini uru ayuge matho maitho we wina ciothe
ino ni county ngima. Yeah. Yes. Mwere ucio uga no gwo Ni county. no na nginya riu kwa on Sweet Master. Ino ni county ngima. Right. Tondu hau na hau ciana citagwo we na tucionage ihana ogwo ndaihu. Yes. None arehete mwana wene wa nduriri rungi kana kwa karehe mutumia mwana wene akamuiga gwake na family ni anjia none muthuri ucio ciana inya mundu umweri when I look at myself ure ndokire na Nairobi na haria ndi tha ici ngona ngane ndakuite indo nyingi muno ngiuma kaibaga tondu ngikorwo nginya gwakwa ri kwina mundu wene wokire. I wonder why, by the way, anafanya nini? I wonder. Bwana hakutoka. Nature. Yes. Ndero. Taru ona wewe mutavu. Yes. Na musira andu ingino magwitigire. Ginyona hesi no, you are a principled girl. You are a good girl. And aromere ni mari guwe hanini. No na ginya ithu turi afatithania. Fatithagia mundu wothe. He mundu ngiona ureiga na wete na keta atatu. Tondu ni agukufatithia. Ni ndafatithirio Kikuyu. Ni muiretu. Ndo wanjagire ore mwe. Ni ni ndithi. Yes. Na kuma ini. Yes. Riu arume ni meka mathabu maya. Akaro wisdom wino ni gumi habit ni gumi ga wako ni gumi tukotana so many men run away. Yeah. And wahikio ni mundu muthomu tawe koragwo ibara riu ya nature tondu we wathie taru tuge uhiketio ni ndagitari na we ndagitari we KU uri ngeguku muhitukana kogwe na mirimu ira mundu atinde nayo we wina ona koja ndugu ikara ukite gucenjia tondu ni rathie thieta mathuri ni yani ni ta madness ni ta migomo misimo ekorwa hana thari demonstration cikuo tondu githogothanio gikiri githogothanagio ni nature na kira twabundithia andu tabarira ino ni kugeria kuhuingura nyamu ici we wina kanua wina maitho wina matu indo ciothe ni wakuite ginya ciana ikuku mwiri-ini ungiona mwiri tutembete ha ru ni ruriri gugima ndikandura nyitwa I get now mundu uyu gwitwo ndagitari endaga go study indo icio ukamurora rio ni igego akandika igego agacoka ageciria thino igego ri ungireho ni ki akwira ndakina agakwira kina ukona uma na karatathi Cornelia biuri ukayo dawa ni rabu ndu inukite rabu no ria wakora ri indo iria aragwitia ni indo we otari wina nacio ona nduri waiga na itira nduri okana na igego no uria wikuria ni akwira na bataire indo icio riu ukonio handu na mirimu ni ri hadafu itari njega mirimu ndiri hadafu mannerless mundu muthaka na theru na makeup ciaku ukonio handu ugacoka ukauma na kanyamowe na no chamani na mashabiki maka mza na thibitari yo no mangemia kirio kuwite tigia kuhanda tithumu kahinda karokuite tiga ng'ombe wacokeria mundu na marenda selfie riu kama negera na wale mashabiki maku no magikuona ndurona kindu githoni ta kiu mukomete wodi imwe na andu mohunjagiria na mwi wodi imwe okirogwe kana mutungate Ngai yagocwo na keharia no uragocithia ni thoire mirimu na jonora mirimu hana waithikiri waithikiri nduri thoni na wirubaro ona hurubaro ni jaga kwa waithikiri muthikiri nduri thoni acha muikarera wayo uyu kuwito uri kuanite ndikinyamwo uguo waithikiri nduri na kwa guduthi ciokire muithikiri ajoke otembure kiwe muikorokoine yes uguo niguo murimu hana wauma haha twarikia show na ndukunjira kaundu inako bishop gwara kuona ndagitari wakwa wathi indo irie gugwitia ri ingi ciage uikirwo kithiorokie uguo raire ona cio wa muigira rutine we humba waya mutakaya uria waku muiru andu no mecia ngari yo kuite VIP no hau gite gya thutha ukwendaga uikare ni kahinda gaikaro ni kahinda giti-ini kiu utengere uguthurira ndagitari ni uthio munengere atanahora you know life is funny nicha ne tutindikaga muno utaru ungithie kurora mundu thibitari na niwe gitanda kiria komete ucoke ukore kiemti ono tenerwe kioro hakiri cio ihurite ni athire ntagwathi undu ugacoka mwana arehetwo ukamenya ha ni agicoka riu maica-ini maya ri when I want to relate with life
Musofas kana ingi aitu tuti understandaga nature yayo umiurie itagwo u we wa miaka igana kwanyu neko uraihu wako ni uriko wikaga wathomete ki ungihotete gukorwo na mundu nyumba na ndumwe anything mwikaraganira gakwira no ririkana kana mwaciara kana kamwe kabane akwire he kaundu itari ndakwira babe kamuria kareko kaona ndeke ndu miaka 22 twagire indo cia ndugu twena na kiangi kamuria kwa mumia shuka ni tuguthite tukigutha kwa mathana thithika ukarora na ni weitha waya ndiria ukaikara kama ate akwira mau ndacokire ngikimenya na mwathani na mwamenya na mwathani ngoma ici cingira kana gaka atia kana kana kuia nginya ronyondo ukomire wewe toro ni minoga gagata boro nyondo gakahura kanua gakonga the altars na kara kuga we toro na nikahi kugu mundu ekuonga ando aigana agekahuruka ura expect utoro-ina wake ni the oya gaguku kuria basari wema kuthana oguo ukoria Ngai Jesus ugu muthuri wakwa ari muici ugathi gukora pastor pastor agakwira tuingicoka na kuria tumite tondu Ngai ni akoreketie hau ukaruga ri we menyerera ri mwana rehe mwana tuhoere no rohore no uramurumirira tondu I told you last time nona ithui kana mundu Ngai ni amuheire hanene muno no ti hega acha tondu haha mundu confusire na shaitani ndeto ici twaragia cia muti uyu wareirwo matunda ri mundu ni atukanirie muoroto wa Ngai na kireke tumite mundu ohige kwi nyamu no nyamu cigitiko na integrity only ene gwenda wike research tondu maundu maya matitwiragio ta mabuku kana uria oiguire think also ungitwiria muno ri nyamu ni yatigirwo integrity mundu ndari mundu ndari aikoro mundu ni eguthuthiriria karima ka kioro kwi mundu mugima aigite ritho karima-ini gakio niki urona na bavu yene ate ya neighbor wate ukora mutumi na ugakinya kioro iguru ucuhitie muntu gutari kwiyura gatari suicide niki urarora why are you committing suicide iko gaitegerere ndungikora nguire koguo asa ona nyau ona njia mucio the cige hamwe ati ona kanyoni inde tawiciria ta ng'ombe ri ruru ri itire panty asa gutire ihubirite kindu no mutingo wetu na ne ukohiuria oranya gira yo kana atia na egutinda hau na ndume na ngome yo ndingigira ndume na ndikumucuthereri aca na ndi no horo mari nyeki no muthenya uria ng'ombe no ekenda ruciaro yari ngari nguguo ni nature matumbe mayo makone marenda mwana ri ni ukorwo hana nguruki ona ni tu arugiri yari kia no horo ucio ri ikariganirwo na ikaria nyeki hau ni hathitanire tondu especially men ona ngiuriro ona kurite ona ngikuerwo uya mundu mutumia arakenera kuiro kamukora handu njira ya ruai Agudo Road njira ya guka na Joska na guku City Masakoragwo tena mamera wiki igire kuma huruka boyo ya kenete igirirwo kuguru kuororo eni negetha mihari ya kuyumireria tere kiaria makuite mahuruka akuruthike kwao ando barogu egiri sport gwacuru tere kuyumia ni kwaga integrity ucio ni undu ukoragwo he mundu ndungihota kweheria ucio ni undu ngitwarwo thukuru uthomwo ni undu wi mundu-ini turari horo wa mundu niki gutuika mwega ri ngani ndakwira ucio-ini no ri ni decision mundu atikaga maundu maria mothe mekagwo they are open kuraga gucambia gucuthaniria kurumana kubana kuruta ihu kuragithia muhiki ucio kubangira muthuri guaragwo mutumia maundu mau tumira andu mikora ni mathogothanie nyungu yo neka nayo mundu witagwo mundu to be good ati we mwarimu
na ciana ci thukuru tuire tu twatuka tutini tu Gen Z tuthaka muno form 2 na niwe wi kirathi ohana city master ukarora aruto acio guo ukamera ukubunditha horo wa monocotyledon no ni wora hanini tuma ni andu arĩa mekĩrathi kĩu mũndũ ariganĩrwo mono tumaha atĩ no ũkorwo mũtungatĩri na andũ acio maikaire hau nĩ matua makorwo me maritũ mũno ona kumagaria ona na thuri ake amataru kĩgoci-inĩ cia mani witũ na nĩ mũtonyi mũnene na nĩ anjĩra ngũgeithie rĩera-inĩ nĩ ndagĩthĩka baba witũ mũthuri ta ũcio na arĩa angĩ kũmũnengera mũtumia ũrĩa tugaga atĩ nĩmohetane na mama amũnĩ athuri erĩ acokerio ithe na aracokio Murang'a ta imagine kuma haha nginya Murang'a icio nĩ kilomita 600 kuma haha about nĩ kilomita 2,100 wamane no mũthĩ athuri nĩ magakwarĩria Tuesday nĩ twagĩkinyire ũtirahotete gũkwarĩria tondũ let me tell you that is human no mũndũ nĩ kũrũarũaga na integrity ĩyo ũkarũa nayo pio ũkagĩa ũngwana atĩ ndũngĩiya gĩkĩ ndũngĩya kĩrĩa ũtahetwo now this is what man lacks to nawe haha but you know nothing about me na harĩa ũngĩ ũgũka na harĩa angĩ megũka life starts there wajiri na mũndũ mũtoyaine nĩ ũgacoka ũmenye kwao nĩ kumagwo maguku ngai nĩ meyũragaga na kũgĩa iguku ti thĩna you can have it accommodation no mĩhando harĩa tũnyitithanagia mwanake na mũirĩtu nĩgetha uge atĩ nĩ ndĩkwendaga gwĩthĩna kana gĩtarĩ mauma kwa maheni gũtirĩ kĩndũ ta kĩu nĩyo nĩ ngemi nĩ kũthegemia igongona makorwo makĩra ĩyo nĩ content maũndũ mandĩkĩtwo tene mũno atĩ nĩ ndĩkwendaga wĩ mũrwaru ũrwarĩte kũ kwanja mwena witũ arũme kĩrĩa nini mũno mangĩgũthambia ũthambio no korio nĩ ha ũndũ gwĩkĩka warĩkia gũthera mũndũ ũrĩa no thambie kĩndũ ararĩa gĩathera rĩ nginya mũgonjwa mũndũ aragwethe mũtumia mũratawe kana wandĩkĩrwo rĩu no imagine atĩ ndinoka ndĩ na mama mũrwaru atĩ gũthambia ngũthambagia Togorio nĩ kwĩragũra atĩ ndaru rĩu atumia nĩ mahotaga ici nĩ difficulties taru mũtumia we athambie mũthuri kana mwana andĩkĩre mũndũ kana no ũkũre taru ũkũre biũ na tũkĩaragia mũno andirendaga itũre wika amen hano gũthiko kinye mekadro kathire airĩtu akure nĩo marakuoya rĩu mahana rĩu ũguo hana your daughters matirĩ thĩna kũgũthambia ona mũndũ ũkore nĩ athambagia nyina mami gwakwa nĩ arwarire ũngĩkinyĩrĩra hau nature ĩkorwo ĩtarĩ mwena waku rihi mwana mũrũguo kana ari aku matiahikanirie gũtirĩ shughuli na atumia sisa ciaku itirĩ ho nĩ kũkinyagĩrĩra hau ũkaina ta HCM ũrainaga akũrĩrĩra ũ tondũ mwana nyina nĩ ahikĩrĩra nyina nĩ akuire hau ho mũndũ aikaraga thingira ũgeterera mũthenya ũhurũke life will always be bad nature ndĩngĩkũhe indo iria njega cie cika ũnjĩra haha tondũ wĩ mũndũ wendete indo ici nĩ ũtukanagia indo cia kũnyua very healthy teyo ũranyua neno ndĩranyua no kũrĩa andũ mami ndautaga nĩ ĩracambio mũno gwatuĩka atĩ ĩra delivery atĩ nĩ ya Karaiko Master na nĩ maheni acha no tũmaheana bacia Karaiko mũndũ enda kũhũthĩra no mwethe kũrĩa araina ici tũndũ tũngĩtinda tũtarĩria ona iona Karaiko nĩkethagĩra indo gatiyĩte ya mũndũ ciako nĩko gacapuraya atĩ mũndũ nĩ ũhiũhire no nĩ ũthiĩte biũ andũ matikoragwo marĩ oru ĩyo nĩ nature ya mũndũ na tũraria ũhoro wa nature atĩ difficulties iria cigũgũkora-rĩ sometimes mwana wa mũmaraya wĩtemengaga akeyendia na mwana wa ciarĩndĩ wa kanitha maingatagwo mũthenya ũmwe thukuru ũyũ agĩũka ndiũĩ mami eko ona ndahota gũkora mũrĩu ũngĩ nake ngũkora mami wa hoya no erĩ nĩ maingatwo there is something people try to think when andũ arĩa me kanitha-inĩ gwitũ kũrĩa tumĩte rũgũrũ na mwena ya Naikuru nako no menya nĩ kuo kanitha cia kĩroho ciaumire na njoro na nguo yanake twagĩũka tũthiĩte nginya twakinya haha twakorwo rĩu no njĩkĩre ũũ na nĩ ndoka na tũreka show nawe na we sleeveless ĩtiguo no nĩ ngĩgĩire gĩtambaya no rĩu moko ũguo rĩrĩ njagĩrĩirwo kũrũgamio kanitha tondũ nĩ tweka show na mũndũ ũtekwĩhumbĩte wega kũringana nao judgment ni nyingĩ
nĩ nyingĩ mũno. Yes. Na andũ nĩmathĩnagio nĩ kũmenya ũndũ wothe ũrekwo nĩ ũrĩ discussion. Yeah. For example, yes, ũngĩthiĩ ũhiki-inĩ mũhiki ũrĩa nĩacukagwo mũhikania nĩacukwo ona andũ maumire rũgũrũ na marauga ona to koĩ nĩ ũrĩa tuonete Ngai koĩ ndarĩga mũciĩ narĩ na ũngĩ no igatete no iraria tũthiĩ mathiko kĩrĩa gĩa kũraga ndundu ĩyo wĩna mathiko mena andũ 400 ta 200 mararĩrĩrie nĩkĩ kĩa mũrĩa na mararĩria differently andũ marauga no ndamuonete ũrĩa ndonire ona ndonete nĩ egũthiĩ ũhĩtũke thukuru wĩke graduation nĩ kũhakana gũtirĩ ũndũ nomwe gũtirĩ kĩndũ kĩega he mũndũ gĩtarĩ gĩake no gĩtuĩkire gĩaku kĩu nĩ kĩega gũtirĩ kĩndũ kĩega harĩ mũndũ gĩtarĩ gĩake ucio nguico wina cio nĩ njũru mũno utakorwo nĩwe wĩkĩrĩte ĩno rĩ theo nĩ njũru itakorwo nĩ njĩkĩrĩte rĩu akorwo nĩwe ĩna ĩno nĩ njũru mũno this bad no need denial de sawa watũrĩrie gakari kega nĩ kũmbwo gũtirĩ ũndũ tũteragwo ona ũrĩkũ gũtirĩ ũndũ ũteranagwo ona mami no maragia mĩaka ĩyo we no rĩrikana tũramũhurũkirie rĩ no nake arĩ na problem na mĩaka yao gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thĩna na gũtirĩ mũndũ gũtirĩ kĩndũ kĩhĩtũkie igana kwa igana nginya thibitarĩ thukuru kanitha kila kitu nĩ kĩrutithanie now the difficulties cio ũtũũro ũyũ nĩ icio atĩ hena nature ĩkuĩte time low time ĩno rĩ nĩ dictator tugaga atĩrĩrĩ I think I was telling you kana nĩ kanitha ndaugaga nĩ twaragia maũndũ maingĩ we in the absence unyite kiugo kĩu in the absence of oxygen yes in the matter of oxygen. I love that you are taking the matter. In the matter. Yes. Decomposition takes place. Yes, you told me that. Simple. Yes. Ogeni hare hanya burari. Okore dore makomete shirafu icio ri. Na orore wĩra ũcio wa gũkua nĩ twakinya handũ tũkĩũtua wĩkuo tarĩu ũngĩrora harĩa thibitarĩ-inĩ hakuhĩ na kanitha gwitũ rĩ kuma kanitha gwitũ gũkinya memorial kwa Nyambura harĩ mĩrĩ igagwo tagati kau hena mathandũkũ makĩria ma 200 na nĩ njĩra kana ndĩrahunjĩria mũmenyage kĩrĩa kĩnja nĩ ithandũkũ tweterere Ngai mwĩhoke Ngai mũno no kĩingĩra thibitarĩ andũ acio mathandũkũ nĩ makũgeithagia sasa in case ũkore ũndũ mũririkane henda kũgeithia ndĩkũiguaga arenda mũndũ ũcio wanyu wĩkũu rĩ angĩhora omwete uririkane arari na piara nĩ arakũgeithirie nakũgeithirie rĩu no meha ũkĩmũrie nĩ rĩakinyia kĩ yani nginya gũkua rĩ nĩ tatwambire gũkua nĩ ĩrĩa tũtũraga nayo ĩtanaga mũno tondũ ngĩgĩtara kuma mũgũnda wa Edeni history ĩrĩa tũthomaga tũgĩũke Gĩkũyũ na Mũmbi airĩtu ake nĩ twathomithagio nĩ athuri ake mahikĩtio nĩ Ethiopians mahikĩirio gĩthaka Gĩkũyũ arutĩte igongona na gũgatuĩka kairĩtu gaka ka mũico getagwo wa Mũyũ gatiahikire tondũ Gĩkũyũ ndacokire kũruta igongona rĩngĩ no athuri magakuruhania atĩrĩrĩ kairitu gaka ka Mũgĩkũyũ gatahikire rĩ maga gwĩtwo ikũmi tondũ wake ndamũihũru ikũmi rĩtihũraga no hakerwo atĩrĩrĩ nĩ amu ao kairitu gaka rĩ nĩko single tondũ noko konire mũthuri na nĩko kara dominate life tondũ single mothers nĩ moete gĩcunjĩ kĩa 70 yo tũũro wa thĩ ĩno uguo macingo no maingĩ piũ kanitha-inĩ kanako na wa Mũyũ na ciana ici nacio 5 6 7 rĩ nĩ cia andũ tofauti na ti oru tondũ nĩ athuri a Wanjirũ mũthuri wa Wambũi mũthuri wa Irimũ nĩo mathiĩ akora mũtumia na ũndũ rĩ na angĩ nĩ mahikĩte rĩ mũndũ ũngĩoneka no wa Mũyũ kũu no kwangĩgunĩkĩra mutumia akĩrĩ na maũndũ make nĩ mũritũ nĩ ahetwo mwana kana na ageni arĩa magĩceraga na haha hauma na gathĩna keho ndagĩtarĩ ũrĩa wĩ njutũ no nĩ icio tu no Kamũyũ rĩu rĩ maũndũ macio mothe makoragwo magĩthomithanio kuma Bible-inĩ nginya ũndũire-inĩ waikara Maathai-inĩ Gĩkũyũ-inĩ nĩ ũkuonia nature ĩrĩa ĩtokoyanĩtio life-inĩ for you to be what you are nĩ ũrabatara mũndũ ũrenda kũkũmenya akũrie rĩtwa age resident kwanyu ũthomete kĩ na irĩtu ingĩ matitĩkĩraga kuga maũndũ marĩa kĩte hau kabere na ndegũkwĩra gũcoka kwĩrĩte warĩkio hiki nĩguo kwĩra no niĩ nderĩtwo oro tene ndingĩgĩa mwana kũrio werĩtwo nũ nderĩtwo kahinda ndagĩtarĩ na hĩndĩ no othe twagera handũ akĩni prepare andũ rĩu wanjĩrĩte nĩ ũrenda rĩu ngĩkĩamba kweheria acio
Twagwetete biũ. You see? Yes, tutirare serious. Eni na ndukona ningĩ ona mũndũ nĩahika ikora mũthuri ũrĩa rĩ mwena-inĩ wa wĩra nĩarũgamirie o kahinda nĩ mũrũgamu o kahinda ndakoretwo wĩra Chaina huyu maratuĩkire macoke kwao. Macoke tondũ ti kwega sitima ndaikugua gũtarĩria wega mũno tondũ makĩnyihire tondũ maira makĩambire kũrũgama na ndaraiga Asa ona kwira uhoro ta ucio hatire kindu it is told kabisa everything na kuri andu mehothaga we mwenyewe tondu kwanja mundurume na mbeca arabatara kumenyerera njira ya mundurume kuona bia ciake number 1 tiga nyina heria muciari mundu rungi ngiona bia cia mundurume na rua ni mutumia hau Ngai ni muteithagia muno fiu no mwana Kenyatta haria national thaa 7 magithi kuona arwaru one kirai na tukuo twa mwana na tauru andu tana o mundu na ciake magakorana othe he muthoni na kana ne gake akiganjukiriria mukuru tinyokwa okiririo mukuru wao inyua veana gutiri we hau mwana tari census mwathi ndarano na irai cianyu mugatiga irai na thamo cia plastic mumutire tari mwendia wa mare ati wana mare na mukorera inyua ve hau ndo mukomba wehekesha na murigo no uyo na indo ta ciakwa na indo ta ciakwa na mwakire no na ndene na thina esa ni amukira ici akoroti uguo kohotwo ni ukotia gutorio ni mwiro ndo atanaria na inyui ugakiinuka we dauma mwega no no korora roro ucio cio ni sit master ucio ni jai thutha okay kumania hau akang'ang'athara ani mwitaga ndagitari ti mwega no na Jaya Susana kirai ini jaya sasa nadamos na topeni na thufua sacred na nyama cia kwa elimu mwiraga tutura na kiambate liftine Elu gatutura ru kwaja ai kore attention ru cio kigirwo view kafa gukira cio kakira tondu ni akwenda gukinyira no amenya heka rubo ugite ati kenda kogwa kagwe mena kamoko Ashone no kore niko so life e maundu maya mothe hamwe na mama heni na maundu ma kwiriria ona ma kwi possession no ndagitari ri ndangiguthondeka atari na data now the life that we are living nature mawatho mayo uikare oi mahana uguo no number 1 na ira gwenda go consent na the other time ni kuga atiriri ihinda riria nature watho munene muno uria nature yathanaga ri kana woturo ukatangi control ni mundu ni tha time ni oda kwira time ni mataga ruo time ni pain time ini without no time you cannot be sick ginya ruo gwete duritwo ni time kogo tire time yo this thing cannot happen thina urivaga time ungicokia thutha haria tumite na kurenya ndana kure wathomagira uria tukite ri ginya mutheage goka ginya utuika musiasa na ate muthomeri no urore time na time iria ithiraga igathira irehage ingi so time ine yaku ri hena date itatikagwo date of birth ona ikaine ikaraga ikaine newe gikorwo date of admission there wa komile vitari ifatol kesi ya hanaga guo then there is date of discharge without umire vitari na wahuruka ni date of death icio ciothe ni nyandike no iria imwe tutiui ndukana cio no akorwo vitari ndukana gakorwo gikua no ndumwe wa mani ucio ati no nginya hakinya time iyo na time ino ya kuma thire nimwe ni hoyaga Ngai muno kuhoya ati kuginya rundu tocio ririo wakinya it is not necessary kugirira ruo-ini ruingi umenya mariko riu tari urokire gukuriwe rucine na turi nawe haha na no gutinda tindika ithare gima twauma tutindike ucoka gukinyirire muthenya ati nature ndina kurihana kindu kingi ni accident ni cancer ni kuhurwo ni kurio ni thina ni ciana kuguruka ni mob justice ciana ciaku ni ciaguruka time ni yakinya ya gukuhat and so all you hate is time you cannot hate anyone no hada matamenyaga ati ni ngania haide wale muhiku
tikana ucio kuhigeti time yes he haria yathiragira na time gutiru ndugoka icenjie mathaa 12 na macerero magatindika baria taru we ni koretwo UK rimwe ukona thaa 2 cia utuku kuri o muthenya cio 2 cia kiroko kuri ona nduma time iyo turegarurukanaga koguo ri hena guciarwo hena kurwara hena kukua whichever the way kana ni ngai kana kuhuruka huruka that is happening so rera andu acio kunjira kana maranage na Airbnb we were talking of time le how irahuthirwo atia urahuthira nature atia are you happy do you ever have time do you ever have happiness at all did you give all your joy to somebody no wahika no wahika wakioya thayo wothe kana wahika ni wakeneana ginya ngoro kai tugukia bona kiriswa na bona ithu twabo you should understand this the relationship between you and your parents ni kindu gigikwenia muciari angiririkana kuma wenda ya nyina ya mutumia yake kana wake ihinda riu riothe ria time ya gukua mwana ihu kuheo mwana guciara kurera guthomithia time iyo ri ni ahuthika ihinda ria kwihotha muno na ni gwakinyira hindi riu renda andiria ni akume na thome akorehere kairitu akwire mami ndenda guciara you see it happening andu aingi mationaga wega wa time na nie ni hoyagira andu muno akahoya ngai muno hakwa mwene at time ino ya guthi gukura ri ndigakorwe painful you should be happy time we go eat the fruits time we go microphone in ici tondu tutitura ri you'll be happy somewhere else so time we to kana time ya mundu ri ni ndemange muno ikagairwo andu aingi muno na indo nyingi muno riu ngikirora mwiri waku the way you are tondu ri njenda gukuhuthira we tondu ngithitanga mwiri-ini ucio waku ri the way you are and people know you we mutumia muthaka mumbe wega no ta mwiri waku ni mugayane ni andu othe o mundu na hake gacunje saronist ndira na mutwe ndanda na koko kongetiga mucie kongetiga okoi rehe mutwe tu ma ndwara na niwe muri ariaga we agaga guo tu wa ndwara onekira go ndwara tu niguo twetagwo wabutu ni ungi Fei wa waxing fei ne ko waxaga ucio no kubatara ri kaso ya njorwe riu ningi nundu wa kwenda guthakara tumia riu ta Stacy marika maya marathie between ithui na ori ni ugukorete mundu athire kwenjwo njegeke tu ne acio waxing tabanya wikaire uguo mathane ta mundu utari mutwe mwega ginya ono kanyita gutu waikara taitha ginya ugacoga ucuritio tu ndio muneku mundu anduthi haria kioho kuguru nawe ukioho ucuritio guoko njegeke no ina bata nayo igeka ati njegeke na no nginya ha mundu uri agireo tu ora toyo imehaka ni magane kanwega Africa no iri south okor South Africa Africa ya kianda ya muhuro no hari thukumo mana mundu wetereire hewe na maguta tarua urokira urandehera kanyamo karehete thina muno kangura jerite ni kajekeke kaheo ka urandehira kuma ruraya ni karehete thina muno ndona ginya takare ndo kanitha ta murigo ucio ri korwo wi wa kanitha final ndetha John Paul apostle akiuhoere tu hothe maundu mau mothe ri nyamute oroka nayo ri ni ya mwiri uyu he undu haria wikagwo ni tuthia kinyuthi gwathondekwo ukamacanjo guku he andu ta 60 mariagira mwiri ucio he wa guthambia sinki all this na hari uru tumite nguo ukamienda ugekira mwiri waku ni mugaire indo ingi muno rutungicoka kuge na wahika ri ningi ku no kuhekira wagitwara itiguo ningi ona ucio noitagwo ringi itera ri itega riu turacokerera hari itega ria kihiko no etha hega muno turacokerera hau ndani we choice kwena thina ithuĩ ndĩreciria no ithuĩ twaragia ma kwĩ thina kana gũtarĩ tumenda marorete kiongo no matarorete we love them one thing ni maikoragwo na ithuĩ all through
ona manegena ona ri ona rucio no ukathikiririo tondu ndakwira kindu kimwe time dictates na reke ngwire mundu ndakana kuone tari beba areka aca ni mutindike ni time that is true ona kuhikio na guteo ni kiria ni time tondu he muthenya wa kwandimito na ku discharge maundu ni meri ni wakoma wainuka kana wathikwo niguo it happens. There is something I wanted to tell you, right? Kandu kega muno ungihuthira gathutha uyu na wathi America ri pen na paper amen ni wangenirie muno hamwe ndonirio ni Bishop Muthe no iwe Bishop Muthe na ni ngumu block status ni ciakwa anjiririe atiriri ati mundu uyu ni aturugamirira wega muno na ngimuria ni areka kwaria githungu. Wow. And we loved that so much. Thank you. Tondu ni ri ona kororu wira uyu no muingiri muthuri tuheta gitio muno iri korwa atari wira mutungatiri wa kanitha wanyu baba wanyu Pope Francis na niwe ni ndigitio muno na andu acio muno na huruke kwega na ni thomaga nao maundu maingi muno na muthuri ucio riri okire guku ri ni ndiare kuo ndari Texas by the way na ngimwona ne oka guku na go happen ni maundu maingi muno gitirifu kiu ndina kou tondu niro nginya muini wa Kongo akuire stage iguru eta papa emba something muthuri uria Pope oka Francis magikiona na President Kenyatta hari difficulty nene muno tondu ndaragia githungu aragia gitariani President witu ndoi agataurirwo akagacokia ngiona mwitio wao ri ni mwega muno ati uka Kenya no we ndaramaka na guko kwaria na ekwaria na tumire kiharo makiri na ni ekwaria arute mitha uigue kana ndoikare na ni ngioerera kuma hau ndathi Washington ri gitoro kanitha wa Baptist wathongwa theri na ni ngiaria Gikuyu metha mutauri ndathire Gikuyu ni ndimera marakidindika niki riu he handu ngukwiraga na ni ngukwirite ni ngwirite space ya life ri yethagwo kia hinya twari uhoro wa mundu wa munyo kenjuiri arenjwo butu ni irarengererwo ici ithuĩ na ithuĩ taru ni handu ndirathire ha muiri tu Topolina uria wendaga guthondeka Tracy muno master na Tracy Pauline bypass hala bypass ya kuhe au membure ndathi hau ri ndirakirora uria mareka andu ndiramera ndirenda kuraihio ndwara sikinya ho maranjira ati ti wega tondu ndi mubishofu ndamera okay haya hakai rangi mararega ndirakora wira ucio ritwa riu ri rina nature laws get that nature laws kana laws of nature akuru ni mutumia ri thiko ciake cia thiururukana ri cia utumia ri kana ni muhonoku kana ni mukurino kana ni muhiku kana ni muici thiko ya no igakinya this is the power of nature mami ri agiturera ri ni twahuragwo na mami geraga mundu atiriri tiwe ndirahura ni mehia ni ni ndahuragirwo mehia no ni ukuhuragwo ni mehia mahurwo no na mahinya ma nature mwarimu ukunda tutwarire na gituheria kundu gituthomithia tukihuragwo na maundu tutamejira matataithirie ndenda kurehera muthikiriria that nature forces things to happen whether you like it or not it will happen kwanyu gutikaka tufuri miaka yothe na ithui miaka itu yarikirira ri time yathira ri we no longer be there tondu korwo ni hinya wa mundu utumaga ri Muthee Jomo Kenyatta ri ndangiatigire kibikibi na nduthi icio musafara wa kuinukaga tondu na inukaga muthenya mundu atunyukithagio mundu ta Chimua Makufuri agikuire tukionaga mundu atunyukithagio wega ucio I have seen uhikini wa rucio muhikania na oragwo tuku ona he twari gacio twari ona werastia mundu akuire na west na roka gwiko uhiki sukari I mean nature ni didikaga mundu muno ati ciana citu rimwe ni cingiraga bathi ya thukuru ciathie tua tukathomerwo mohoro ha ikaga gukinya ati ngari ya thukuru ni yathia maundu mau ni tuiguaga ni tuonete ndereba wa safari rari ikiombokera nginya iguru agacokio na ndege kwao we have seen things thokete munyiginyigi ni tuonete muiritu tarenda ihu akihangana ile okure ruta ri agethukia nginya tene na tene kana agakua we have seen all this nature netindikaga mundu gukira nyamu iringi ciothe now what I'm there to tell you is no gathi ukidirikana getu mundu twagwiriire tugothe tugwika
Ugaturirikana no wandikaga noti. Ni twandikaga muno. Muno. Ngwirire atiriri, mundu witagwo ndagitari ri, mwarimu akunyita ri, sorry, akuhuraga hakiri, arageria hakiri, ugathomithio maundu ma mutwe. Ndagitari afataraga thutha, garuruka oguo kana guoko. Agatindika cindano. Na you know one thing, I have some friends na ne njui ni uri moria. Ona kure ngimanda akariti hindi mu wahoreririe mathaa ma hwaini ati kwanja kunjira na we mundu muruma wetu tingeia nawe taboa uyu you know one thing she adiwe kana akarikie ki kana ni ogagitotha bururi uyu kana kuri akarikiria but ni mundu muru muno no menye ndemurakaru pio na irorete thinacara ndakarite biyo gathikiriria maundu makwa mothe akajoki thimu-ini tini tha cigana bicogu kamona ni 6 mandiko githe matuga ndugatukithie ngwika atia riu njike ati akeba kihuhura oguo kihuhuka na akindirikania nginya ndi muhonoku ndiaririkanaga akijandukarie ciugo ingikira level ya mundu wa Ngai hindu ndakarite na wamuretwo ni Ngai. Madagitari marekere tonda makasite muno ngamahiha ngamunya maguoya ni mangoa manyoya makuta arenda mamuhenie arenda mamuhe murimu uria arenda arenda kugura murimu ni ndenda njirwo arenda he uria enaguo ndona horo-ini wigie maundu makwa mundu nigirie kuona decision tondu no korwo ni ta kugimara kwa mwana ri te ni kurua ri njagirwo kurua haria ndirenda niki gato mocio athure hau ndiruithio iru niki kagwe gituma ugwira mwiri na menye madagitari ni funny you know dagitari mwenjiri atiriri acio surgeon ri ati makoroko mari ni oragani kana ni atihania ati ni angry but naturally tondu ndendaka ndagitari anjiri atiri to ni ndi mwana falsafa na psychology gukutema oguo ri guteme biu hingurere kana nda ndute kana njoke ngutumere na ndutirakaranetie ri niki tu orani wangonia niki weka niki taru na tukiuge ni kana gakuruta go gatigaku kana gakurage mundu ta sweet master ri gitumi gia twarwo handu ri mundu eka hiu ri na mwanake uyu niwe werehe na ti murwaru na gutima haro na mundu aguthukira o ciega ciaku akunyita we aruta cindwe anyita cindwe arenga thirikari akira na ndari anyitwo ona thaici aguthukira pepo mbaya atinia na nduri ndungi no gutura na kirema thirikari ikirite na ni ndari anyitwo na kodogo kwa minister wa interior na ali oro wa uniform cia chivo na he mundu guthukiire pepo akatita na intentionally na ndumwikite utu how can you injure akiria a busy pedestrian why mauduma ngukuna gia nature hana that is how you understand it wathi thitari ndagitari kura ndungiheo nomo ni arenga nda mau ne kukinya kwire kuguru guku torekereria guthie ni gukurihe murimu giturengere iru iguru na hatiri ndungi wakinyerera muthikabu ni arakarire ni nature ndakaritwo ni mathikari madagitari macio ndagaga kinya ni ngutuma mwaki ndakurega ndume mwaki ume tamutha ati ndiwikie na wikie mwaki thibitari iyo ndirakwira atia ati kahora ati riu bishop tamanya na cigana ikora ni 6 githiko mundu ndarago ndagatukithie na marakara igugoje kuhunjuria na githiko ayona githito tuhoreragia ndukenga go hingi hware ona tutiri horo cio ringi wathiririo ku ni kuri andu ruguku thi na madagitari matinjikite wega na matianyitirwo ni uyu tu tago muthoni akiuga akihura you understand now oh my time si mwere ni ile andu ara manavigitaga like now tugedeke ni akaija kwa haijako ni mitu atero isia maiyaga ndege moragia atiriri thirikari ta tugeta America tondikire na indo nyingi ciendagwo ni mikorari ni mari andu mandikitwo investigators na no ile ya kushikanisha kwa unite mediators yes mekuya thimo mahurire andu cio mejega-ini murenda atia makagenda ndege yanyu ri ndina maguta maingi na tukwenda gukinya nayo Missouri
na nä tona tå kå må igåithia mbere aca må tikagåithie ä gå no må mbe airportina makamå ria gwä thigari na tå kå heria thigari mwamba må thi kona-inä handå muge nä kä må renda to negotiate nona andå moka mararia na andå maiyä te ndege what kind of a negotiation is that but yet matikorage na makaiguana na må rigo nä å kå neana na makanengerwo mbia. Can you imagine no tumenanire maĩ ta maya na mũciĩ ũgathira na mũciĩ ũgathira ngai na ngagwetha mĩkora ma ĩgakũnina kana ũkandugĩra poison na tũĩ tũtũ no andũ angĩ maranegotiate billions cia ndege igũrũ ĩna thii ĩna ũtonga wothe ikũrũkia ndege ĩyo hana na makenana brothers na kamwe tutire ithako ĩno ndege twĩ serious okay nĩ mũgũtũma thigari aca na ithuĩ tũhite tuone omwe nyamũ ĩno nĩtũkwambura aca mũtikahutie mũrigo wanyu nĩtũkũmũne no harĩa thutha mũtherire na makũneo mũrigo wao no matigũtũra matarĩ manyitwo nĩtwagĩrĩirwo kwarestaga issues ingĩ tũgacitwarithia na watho wa nature tondũ nĩtuga rĩrĩ nature ndĩngĩũgwo waingĩra thibitarĩ kwĩ wa kũrara kwĩ wa kũinũka kwĩ wa gũthĩnjwo kwĩ wa kũrekwo thiĩ na kwĩ wa na thutha waumĩra mwana wa na thutha kwa Nyambura haya gwĩtĩkĩra rĩ nä tå karia horo waku hä ndä ä no ä ngä gå ndå kä ritå må no nä gwä tä kä ra nature nä tå ke horo-inä å rä a ngwä rä te chief master in English gwä tä kä ra nature accepting rules kana laws cia nature tondå irathana kä a hinya accepting nĩguo kũrĩ tarä u ngwä re kaå ndå itangĩka accepting laws of nature tarä u atungatä ringä matiå nä kä gä tå maga pastor heane ndäti å hiki ndangĩhota kũheana ndĩtio mũikaraga na ũrĩa ũrahika wabici mũtungatĩri ũkamoria nĩ mũthenya ũrĩkũ ekwenda nĩo ĩ thikũ ciake nĩgetha mũthenya ũrĩa ndũgakorwo ena ageni na nĩrĩa arahika na hwainĩ nĩwe ũrathĩnjwo hwainĩ nĩwe irio na nĩ athĩnjira nĩwe ũrathĩnjwo rĩu ũramathekerera nĩki mationaga ta wĩ mũtumia andũ aya no rä u nä hega rä u tondå nä marona nä we å thå kagia ũcio nĩ Nancy wa UK ũraiga nĩ ngå thå kagia koguo nĩ mũthuri ũheanaga date ti mũthuri nĩ mũthikabu mũhiki nĩ mũhiki rä u ũngĩtua kå hika ũkore batha father Mũrira na father wa mũgũnda wa mũhũhũ na arĩa angĩ thikũ-inĩ ciaku nĩ ũgũtũrorera nĩ mweri cigana ona nginya na nĩ ndore kanyamũ ndĩranengerire Team Master hena kanyamũ keho hena kanyamũ karetwo Psycho Bead kana njĩra day of ovulation nĩ ũrathũkia mũthikabu mũndũ witũ pregnant na Kĩgocina nĩ mũthuri wa kĩama ndamũria njĩra atĩ ndamũria kana ena ihu na nĩ rĩa mbũri ngũragia anja atĩ nĩ kanini gatironeka what is that rĩu rũngĩ nake hate ovulation how City Master emenyerere nĩ bebiti wanjĩria down road ona ndarora kana njĩra thirĩrĩ tarĩki August 6 ndirĩ sawa ũguo nĩ njĩra gwetha ũrũtha nĩ rũtha ũrenda mweri 6 wĩra no nginya ũgoka matiũkaga tirĩ none will come no visitors hau nĩho maroraga na nĩho tũroraga ndũngĩhota kũhe mũhiki ndĩti ĩtarĩ yake marahika marwanĩire gũkũ Mombatha na mĩkawa-inĩ naku ũragĩthiĩ gũkora mũndũ ũrĩa mwatinda nake haha na rĩgĩrĩire na tũrĩte ahingĩirwo anja ciothe airport ciothe kũmbũka kana kũmba ciothe na cia igũrũ nginya tũgeka ũhiki atĩ gĩtũũra gĩetereire nawe mũthenya ũcio nĩguo ũramwĩra wĩna ageni rĩu andũ aingĩ matimenyaga maũndũ macio now we know yes I didn't know mũhiki nĩ wagĩrĩire kũ-dictate kũheana direction kuma mweri-inĩ tondũ nĩ kũhika arahika na nĩwe igongona na nĩkĩona most of the time na nĩndanakwĩra mũndũ ũgwĩtwo Rogers na mwĩndũgũ mũno ũngĩka ũhiki thaa ici imaroja inarĩ muoyo nona kũnyita guoko ũguo nengere batha nĩ ũkona thura athuri acio makoma marĩ arakaru ithe ahiki ithe wa mũhiki niĩ ndimenyaga nĩkĩ na nĩngĩ hithe nĩ ti mũhiki magana maingĩ ngorega athuri acio makarĩte nginya ũũ rũcio na nĩ agacokerera thigara na netigire akũnyuĩra nginya kĩoro atĩ ithe wa mũirĩtu ha ũkona nyitĩte ũũ nĩ mũkũhe mũirĩtu ũhikanie ũkamwĩra ndũkĩrathime mũirĩtu mũthoni nĩ ũguo ũguo ũronire nĩ wega rĩ gĩthiĩ
Andå angä thuri aratakwa mathite kwa må irä tu magä twarä nä må irä tu makamenye kå rä a arahikania magä twara må rata makinya må thuri akä maumagaria rä etire kande ahikie må irä tu ahikagia mwarä akä mwona rä u werä ng'ania rä akorwo hana nyina rĩ no akua kindu kiega akorwo tu hana nyina ni ukuona kindu kiega wajinda mo yetu ekwiro no akorwo hana nyina we no athie wega akorwo na yana nyina ni ukuona ruo Ive. Martin Janet yakwa higenya muno. Ni horio. Tindana mukuru. Yakwa tindaya na mukuru. Yes. Riu haha ri maundu-ini megi rules cia nature itingioneka Bible-ini. Athuria mararakaria ki magitwara muhiki. Roja niki kiramurakaria? That's a good question. Yes. Therapeutically. Yes. Expression na practicals. Yes. Ũngĩingĩra kĩathi wĩkithio ciothe hamwe rĩ Dr. Saragona no mwa mũrimũ wakwa rĩ nĩ anjeherairie mũno maũndũ ma practicals tondũ nĩoĩ nĩ njĩkĩte matukũ maingĩ marakaraga nĩ rĩrĩ nĩoĩ nyina okire hana atĩa na nĩ ararora before and after the damages ũrĩa mũkahana akaririkana ũrĩa okire hana na ũrĩa akuana rĩu after the damages na practicals after being the litmus paper. Ataru mutumia kinya miaka 35 wote ri guti ndagitari akoragwo nete ataru mamuhirukite na ndagitari matirithiro kwa jatumia tuturi kiario turi mitambo-ini utuku ni mekaga maundu maingi gukundu kuingi nyumba mehinguraga nyingi kumenya mwana ikaire te maundu riu muthuri tondu atikagwo njari na nĩ amenya mwari nĩ athiĩre na nĩ ona boy ĩrĩa ikaire hana na rũgamĩrĩri marora koguo na tha akera mwari gĩthiĩ wega maitũ arakarĩte biũ nĩ amenya thutha wa mĩaka 5 mwari agakora hana wreckage ta ngari yake na ngobu ĩhũrĩtwo ĩrĩcurĩtio thikaroni hatirĩ ũndũ ũngĩ tondũ mũirĩtu wothe ngĩthi moko-inĩ ma mũndũrũme ũtarĩ careful mutumia material yake nĩ hũrĩkaga narua mũno ni stress na ngoro gũthũkana mutumia nĩ agũaga narua mũndũrũme nĩ acabaibaga no rito no tũrĩ gĩthaka tarĩu twĩna anake megĩthaka thaa ici jeci citũ na mageithĩke mũno nĩ maturutagĩra we mũno twĩtoro megĩthaka gũkirĩrĩria kũrĩa rĩ nĩ kũrĩ irĩtu amwe mehinya ũcio marũaga o tao matinambana nĩ ya mũtumia nĩ ya kua ngoro narua nĩ aciara ciana itanagĩra kana bamĩrĩ ĩrĩa kũrĩa hikire ndendetwo no ũhike kũndũ ũtarendwo no ũthũirwo nĩ sister cia mũthuri nĩ anjikũmbana ona atumia matirĩ mamakio nĩ kũmbana tũngĩoka thĩinĩ wa practical thinking gũtirĩ mũtumia ũrĩa wamakio nĩ kũmbana mamakagio nĩ indo tondũ ũrĩa wombo nake arenda kũrĩa nĩ gĩthĩi matirĩ kĩndũ kĩngĩ monanagia no tondũ ndehota gũkwĩra ũguo nĩ kũmbana rĩ ekũgeria ũmbani ndangĩhota kuona indo araitanga no mpesa ũtũmaga na no nginya kũgĩa thĩna ũcio no matũngana gũkũ metaga my sister metana my sisters na arĩa mombĩtwo makĩra group ĩyo ĩmwe makorwo chama kĩmwe WhatsApp group ĩmwe othe maronaga ũguo neta chama kamenya nĩ ararĩire rita rĩrĩ gwake kĩama kama kĩrarigia na ndama ona indo cia mũthee matarenda irĩo nĩ indo cia ciana atumia na protector idol kuma tene ona mami marika macio ona mami arathire mĩaka 94 na indo ciakwa nginya ngari yakwa nĩ aramenyerera mũno na nĩ arenda kũmenya tarũ akoria ndereba na nĩ kũinũkio rĩinũkio akũmũria ne teno rĩu nĩ tambia cigana akamwona nĩ ndikio iria wonaga teno aigoragwo atĩa hena ũndũ arenda kũiganania na kĩrĩa heo na ngari ĩyo na mathabu mau nĩ matumia ona rĩ matikaga rĩu we mũnyaka ũrĩa wĩna guo rĩ you have been in leading pack ya gũkorwo haha mĩtambo-inĩ wĩna matumia ngiri nyingĩ mũno mathabu mao marenda gũtukia wa kĩrumba na nĩ moĩ wĩ tough wĩ soft you are everything amwe nĩ maroraga angĩ matingĩhota na angĩ makenda kũigua
andu aria thorehaga guku ndagitari na you become a source. Ongirika mundu taitagwo wa Ngari Maathai atumia acio thomete nao mwecimu onge urari gitini giki witwo Mathakarwa. Atumia tacio kiaria nao they make other women to be strong. Let me tell you, gwika show teno ndireka does not mean I'm strong. Yes. This is profession. True, yes. No kona tumaha kuma guthi kurira na kana ringi ni huragwo ate hege he mundu maundu maria ndaria mara grant muthi no nguhuru rumio no de rumio gwika atia na ndungitikira kuga ni huragwo ndugathukie show adithi volithi Kai na iya na athuri ingi ni mathondekagwo ona ngithikiriria mundu wetwo itho wa cikuri na murata waku ri ainire rwimbo rwa mwico biu akiuga ati ciana ni imugithagia kiroko akomete nja ti morning ida dikarbukera gogo ati aga ne kyogo ni mironga agaraceria tene akoragwo ciana kiroko ikamugeithia enja tondu thairia angeingiria ni angithondekirwo kabo komete nja. Now these problems ndinde gukuonia nature ndikomandagwo muno ni Ngai direct kana mundu kana ngoma ino ni system Ngai amithondekire o tene na structure cia kameme uhana unakorwo undehira haha na honagia cionje ndingecenjia mitambo. Yes. The structure it is there. Akorwo ko munene waku ni oe no wabangire nake ni ndiroka guku na uria twikaga system ici Ngai ni acitigire tene na ndirenda kuga ati ndari ho he is very present. No riri wakinyia miaka ya teenager ri mwiri wa mutumia bagia kugia itumbi rikuage o mweri ria korwo ro hau rikorwo ni mbego ya mundurume automatically agie mwana ucio ni mwana neguo maundu mangiru andu manyitaga go spiritualize matters that are not. This will happen. Aya tuthihe nyamu Ngai ni acaguranirie ati ng'ombe ndingihe mburi kana niguo species icio nitiganite na ni cikaranagia kiugo na itikaria. Now look at this ati nyamu henda twari ciana ri kaburatha gakwa kendete ngui muno no ngui ya kuheanwo ri ni cokaga na mitwarire kilomita 200 ndithia ati kanungira kuria yukire gigumaga guothe nginya nyau guothe. Now this is life. Ni tugiuke andu-ini mundu ni ari indo igiciria maisha make cietagwo interest. Interest ni tiganite kuri mutumia ndete ogemu kuri ungi mundu mwega muno na mutugi muno na ti mutheru kuri athuri angi niega muno no andu cio ni aria matari discipline ito kon muthuri tani nginya ngorirwo teno ni mwana na tuikaragia ta okaigua kwa ukahurithia tari kirauni ati twa riu na kwira andu ati ari ona kone ogeni ugite no ne vanyu eka ogo mundu meraka ona uyu no waguku mundu ukaga no ona uyu no waguku iginya mamu wanyu ni arakwira heria yani ya ni undu wa thogu ndeke kiundu kiria you see kukui mathina maingi mari andu-ini rules ici imwe ni cia hinya no nginya ikorwo ho. Ndanyitirwo ni jaji hindi imwe ndeigoti-ini thimu ikirira nona to nyamu toto twabura tuthi toto ndigaikitie muhuko kange pureswo ri getaga thimu iyo ingi ndiakirira ngeciria njure na ni iri igoti rari rihuru na ni hindo twi Murang'a ndajia kutindika andu to ni aingi ngikinya nja ndari muoe ngigicokio na ndatindikirwo we ni thimu kurira igoti ndatindikirwo wega ngikara hare ngikirwo hare ndo maracindithĩria na ni tondu Ngai ni andeithĩtie gwitetera ri nderire jaji ndina gitio kinene muno nawe ona igoti riri na ndimwendi thayo wa bururi na ndite thayo kijurire ora ndutaga kimura ndimutarani na ndimuhunjia wahura thimu yake igoti-ini ngimwira ti nie ngiruta kanyamu gaka ngimwira kanyamu gaka kama muhuko iwaona twatindikana hare na andu no mahinya batoni na ni ndikumenyaga ni karahura thimu kijuri kikiu riu ni ndamutari ni gato kijamba sawa githie na mbere bishop no igioirwo no nuona mundu urenda guthikiriria when we come to truths and realities discussion will always be there gukua nikio ndo ta Hezekia Bible ni tuthomaga ati ni atumiro munabii ni agukua nake agacokia riboti athii wire Ngai atiriri amuria wethi sawa ni sawa akihukwa ruthingo-ini kwira Ngai ni waneana gikuo no nani mwena wakwa ri ratiri-ini no ri kenjigirire maria ndaneka andu ndanateithia ndanaurirwo ndanaheana ciaiganirirwo gikuo na ratiri ri maega make makioya gikuo gikorwo gikuo gikiehera gikiaga handu so life ni negotiation andu njiraga atumia
angekuno mutumia no hote kurugama koinange mama pio mundu rugamie ngari amwite na hote kumuhe o ihinda iri nini ni undu wa karang'otoro karia mekurianira angekuno no ahote kurugamia Range Rover, Mercedes, Prado ikarugama mundu thiini mundu ina kirathi agagwitari kana ni arariha kana ndariha wa mbere wagirwo kumenya wi mutumia wi mundu wanja wa biu attraction yaku iho hihi ngoma ke me distort kana maroho makwanyu makirehe kuonania ta uguo tiguo but that is how it is life yake ni njaga ndungiende kumidi kwa mundu tondu wifiria no in-house girl listening to me nyumushushu indo ira ciothe cikwo muthuri wako we magaraga na mutumia wako na ciana nginya ciana ugatigirwo irio kila kindu ona no ngore gwaku maid ni yoi muno gugukira no ne memenaga no ndo wa gwitwa housemaids kana whatever they should take a place life it uragio ni kunegotiate I go back to a point to horo do thira no tugathira mbere naguo ndegere yumbukaga ri niho twagwetete muthuri agenda guthoma kamuhari kau tondu na ndai kaigatu hathoma kamuhari ga kaigana kai 11 kenda 11 tukuhahutia tukahoka ringi na hau haririkana muno muco tondu tukuhahura thio thomera koherethu kenda 11 kauga atiriri ningi guku thi kwaraga riua ngicoka ngiona ati andu aria mahotanaga hitahitano-ini ti aria mari na ihenya let me say tugutwarana nawe tondu mundu guto musone ndete githungu muno verse 11 githu irauga atiriri and it and so under the sun that the race is not to the swift na aria mahotanaga mbara-ini ti aria mari na hinya not the battle to the strong na waria monaga irio ti ari ogi I am not bread to the wise ona kana otonga ugatuika wa andu aria mamenyete wega maundu no riches to men of understanding ona kana gitio gigatuika kiari ogi no favor to the men of skills no nege Nikuona haida kana what do you say no nege kuona mutino no nege kuona mutino ikinyagira andu othe let me make it better in language in andu ingi kiko karaini kau kamucu karauga but time and chance happens to them all no na tobereria ha utoro-ini uyu kana we muhonoku kana nduri muhonoku kana we mugi kana nduri mugi kana we na indo kana we na degree kana nduri one thing will always come failure or success ate maundu mau makoraga andu othe te bara ti aria mehinya ihenya ti aria huthu ona aria matengeraga ona aria matengeragira thino ihenya piu ugera mundu ta Glenn kana tutengeragira guku ri boy kigione na Kichoge na boy ni ngi nguhi tutengerera mahinya makui Wanjiru ho mumbaru hiyo guo Wanyonyi Emmanuel Wanyonyi no yo urathia 100 meters urona mundu mukuhi biu ungirora airetu aria matengeraga guku thi a Mexicans urona ginya hips mahana Tracy atina mundu ucio niwe wina ihenya gukira aria mahana emwe tondu maundu maya Biblia irarikina kuga atiriri time happens to them all ona mundu mutungu no acinde mundu turinte ta ikuodo there is something called time was your time today if it was your time gutiru ngigirio huini ukira andu a Manchester ukira Barcelona na aria ngiri ukira Argentina ri aitari nginya ria marorwira ikombe ri ukoraga andu ta Messi andu acio meku na Mbappe arorio ni andu a media ta 500 yirio microphone akorio muthe mwahotwo niki akauga the game was not ours acio matengeraga umuthi no wahoto 100 meters akagwa I was not in good form today wasn't my day just today today means the time hedo to wikaga ogu I was not in time tini nyuma umuthi kumangania this does not mean you are dead ne tugutindikiriria haha muno twacoka next Tuesday I have 4 minutes to do my submission ati mathumaya mothe mutumia aingiraga handu akauma na kana neguo mwana ndokaga ndu wa sex aca kiu ni kirathimo kia Ngai tondu kirathimo kia Ngai amen it's not how active somebody in bed aca no ihurithanie tu na hationeke undu wihurithanie piu ngiohane ngamira we have very sexy girls here but they don't have children ogia iguku arume aria mathirukite mundu ugakora nginyitithanie ugo no mairige Murang'a County oyothe nginya ngeti ndari mwana ni wa Ngai mwana
mau ni magai. I agree. Mau ni mokaga nginya mundu mukuru. Irathimo ri ti cia handu waka. Aca. Andu aria mokiraga thaa 10 magokorwo guku bara na maritukithio tuku na marethinikira irio. Na kuri mundu ika kaundu kani ta riu hindi mwe nderire bishop gagituikarite hau hakwa mucii. Ngimera twirorere mahenya. Oguo tungikira. Tukiona mundu atengera oguo second kenda na to digital to utaite kindu. Mundu cio araiho bilioni cigana. Kiratu kire nakio ni kia Nike. Ena thaa iratu cia kindu kambuni cia thaa. Cia iveti cia tumia. Ukigoro kambuni ni rutete milioni cigana. Mundu cio tengera ihenya riu ehera rathi. Na ni seconds less than 10. The time was his. Ukakori ni. Jaritie mathaa meri haha. Na ndirona onaki. Time wasn't mine. You try another day, bro. There was not your day, bro. It's not my bro, man. Not your day, bro. No, man. I'm not bro, man. Okay, kira man. Ata hulu kuyuria. Tuhujagia. Ugakora tuhujite tukathithina ithana kindu na gutire urenda kuigua no gucambio no hakwa giko no andu ari atamenya ndagika 90 andu acio mahuraga mubira Ferigi ahu ethirire ndagika 90 na extra iyo ni thahabu ni gikombe na ni ndagika nini tu we waumire utuire guku iyo nginya kura uma ruraya nginya utuku na ndege ni ucokire guku nginya ndirakoma ono na jetiragi na andu na no ndirirumwo no urirwo ciugo ciothe na ndenda gukwira uma hari andu makenagara muno mundu witako Sharian Praisa mwiri tucio aheo mwana agoka gutengera na mwana no wa meri akamutika harba kono-ini akahura gorodi agacoka kuongithia na ne gorodi yo yathi na ne muciiri no kore Teresi ona ti muciiri na tugiuga tutengere nake no ngomutika ona city master agejide time in fact time igikoro yako time igikoro ya Teresi ni time yake ko niwe muthoni Ngai ahe space we mumeremere kia wituri. People should now be accepting at life ituraga in a kindu gitago nature na nature ina mawatho mayo kugu ihinda rina uria kasho ino ihinda ringi wagoro ringi kada guthie bunge kana haya no minute minister no he obeda icio no uga time has come time has come nani hari handu rimwe wishes ireganaga na time tondu gikuo time yoka ya gukua na ni uraregana nakio kiu ni Ngai mundu anegocietaga nake na kuhinde ya kura ngorire Yusuf ni arorire mundu akione na ihu na muraga ni virgin ni kubanga mirigo hure weru undu mau mekuo uti mundu utari undu angi defend naguo wikiri ugu niki ndekiri ugu niki ukite ugu niki taru andu aria mahikaga ri ireko iria muhiki akoragwo ereirwo ri akorwo ni hingaga no gaturumu emwe ciana iria twereirwo ni bururi one muhiki taru ajie gutugia no hikie twina pre-wedding turukundo twita na boyera hatiri na mundu manene makahinga aca kamwara nginya gwikana kanyu hatiri thina na ciana icio cio ningu ikarancio ukenia mwari wake akora ndoya mehere tumenyerane ndo riu ni mathie ugwika atia na thoko ni yathirire tweke atia riu thoko ya githirire na ni wingirire mutondo-ini thoko ni thirire riu ikaga tahuria mubira ni mamenya day was not ours kana ihenya riu ni riathire yuma final no watigwo kuma muthenya wa gukuo uma ngari-ini wahonoka ndonire ndege ngigwite mundu mwaka honoka ndege-ini agatihio hanini tu muthenya wa uma wake kona pilot ni athie ukona munene mundu witigirigitwo ni bururi wehoketwo agakua kana akarwaria andu matuko tamaito ma middle age niro mundu endaga aciari muno niro murora no fiu niro renda gutengera ogethe ni turenda uria tuonire tukirerwo twikurusi na aciari turenda riu adriani matumenye matike koguo akindika kuriganira kwanza ara maraciro is forget it njiraga thuri wajia gucifu tunyamu twaku uhoro wa ciana ati cia gucoka ho gutire ni cia thirire gutire now when we come back tugoka tukirindire haha ho tukanjia naho at time neo nature ihuthagira gutindikira mundu thukuru time wale thukuru kira umira nakio time iyo hindi wahikire kana wari ndugu time iyo andikitwo wira time iyo kuria andu meriraga miaka ya 70 kona we itangiri atia time iyo ndungicokereka na hari kindu gitagwo wishes yokaga gugucirithia ndungiekire na riria wari kuna ndungiekire na riria kina riu ni fundithagia ndu ngamera atiriri tutigathenio muno ni uria utekire wambe ciria umuthi. This is time continuous. One,
na haha niho ngurikiria ngonja 30 seconds unyite haha kindu giothe about you is about others. Wow. Warerirwo ni andu angi waciaritwo ni andu angi baba wanyu na mamu wanyu ndugu yao mendana muno magithondeka muthoni neguo muthoni agithia gitindikwo ni arimu agithia githondekagwo ni angi riu tha ici ri nawe woete aya nginya nie riu nayo ni ithu urarehe yani life is about people. Warehirwo ni angi na ugathi na angi. Life is about people. Watwaro thibitari na mundu magutwaraga watwarwo madagitari na manasi ungikua ni acio mahanduraga mwiri aithandu kone ange riu nginya ni ukomete biu ngia nguciaku ni ange upakwo ni ange. Life is about utoro na ngari ingi kwanyu ucoke mutungati riu ngari ni tuthirima-ini ukuo ni ange ona ndungithika uthikwo ni ange. Life yambirie na ange na igathira na ange. Life is about people. Life is about people. So in the laws of nature we have taken time, we establish more, we'll get more nigetha andu maikarage moe ithuothe twi haha na aria meguka mitambo-ini nginya ndani hakuheana mohoro umane ati kila mtu ena thina kando na uria ekaga. There is something on a president ona geneo Kenya tha ici ukahurira ucio hwaini tuhoe tuhoe reke ngoire nona ta gutuika bishop twina kanitha andu hau utongoretie gutie kindu kiruo ta kiu oi ngai ukirite gwekero murwaru ume thibitari ugiena cancer ugiena imagine na mau mothe maragera hariwe finally ugekora hau na metikitie we ndungikorwo na thina finally ugathinikana no thinikane no horo thire but the time of nature kana time irarehwo ni nature ni dictator forcefully maundu maria mundu agirirwo guikara thi a negotiate atiriri ni iru nirio rithambagio ngacibo tikoro ya kuthiki oro ni heiniuru indo icio gathio gayanetie niketha ndugakikie indo ingi kuri itagiriire onaga mwana harukite giciko kanukana ni gikumuraga mundu arakunura sondo kona na magegwa guthukia life ine no ni tuthukagia maundu maingi we mess up a lot and we need more koguo thini wa kwa heri yakwa umuthi ndahoya Ngai tondu augite wega niwe oheanaga time and chance. So today I thank God I got time and chance guikara haha rucio ndi Ngai angenda ngorwo ku no tukororo na inyui ane wendi witu na no twende Ngai atuigue muno atuhe time and chance to be there more and again to grab time athikiriria itu take your time and chance. Thank you. Pulo viva. Thank you so much. Time and chance happens to everyone. Time and chance. Toodles, guys, it's been real. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayoka.